Itora-inĩ rĩa Mwiki kaunti-inĩ ya Nairobi turakora Margaret Gathoni akibariria kamathe kibarua kiria ebukaga na ciana cia mwari na arauga ati kumana na uritu wa muturire wena ciana ciake mariaga rita rimwe muthenya amu mbeca iria onaga bari muthenya onange ciegayania citingĩigana. Muturire ni muritu tondu at times handu harakinya nginya andu makaria mile imwe mageterere yo engi tondu uri orahotaga kufidi ciana ciothe ci hamwe urageria iguru na thi gutirahoteka. Gathoni athiururukaga kietha ibarua cia kubura nguo na muthenya mwega kuri weniriria athukuma ciringi 300 na kuona nowe ebukago gwake aguraga twindo tunini twa kuria akarugira ciana magakoma ari na mwibokoro ucio ni akona ndungi ku hindi wathie ukaga kibarua kiu ona ni nguthie wira tocio ringi ugatura nduri na choice ugacoka nyumba ukoya tuhiu ukaringiria ciana akawe na kakoko ka drinking ukamaringiria makanyua at least nare mwire ugakorwo na urugari handu ha mwana akomekete ati ekonotete. Ataramu a ugitiri wa honi marauga andu aingi magitio buti wa kugura irio ni tondu ni ciambateire thogora. Gitumi kia mbere kiria marugamitie gia kwaga irio cia kuigana ni arimi kunyibero ni maketha tondu matuire mebukaga mbura na uguo kiria kinini maraketha ni kutharano kiratharano na thogora uri iguru. Mbura ni nyambiririo gukorwa nini na kwoguo ukinethera irio iria tu producer twita Kenyans irio icio ni ciatuika cia kunyiva thiini wa nthi yetu na kwoguo riu supply atuika nini ukethera nondu tu controlagwo ni price mechanism ukethera irio riu nacio ni ciambiriria kundimando makiria brandi aurire uria batikura na wathikururia varia turi umuthi andu aria mena guku iguru mione ya Isiolo northeastern basically Garissa, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana makorete mena ngaragu nene muno iria yambiriria mwaka muthiru tondu makorete mena imera igiri mataina mbura. Ataramu aya mugite kwambatira kwa thogora wa muturire no gucungiriirio ni bara iria irathie na mbere gatagati-ini ka bururi wa Ukraine na Russia kuona mabururi maya ni marutaga gikiro kinene kia ngano na indo iria ibuthikaga kuthondeka maguta na riria bara ino yambiriirie thirikari cia mabururi maya ciabingiriirie wendia wa indo ici. Kindu ta maguta maravanda indo cionthe ni itwikaga cia kuvanda na kwoguo ni wega tugituika kwerewa ati irio ni ivandaga tha iria petrol products cia vanda. Bei ya irio ni ambiririe kuthie iguru nja yani in the global market na maita mare kitumi kinene ni ya kuma kwera twa na covid andu magioka kurikava kwi pandemic kwi nthi nyingi itiavota kuri mugoire maga koguo idadi ya irio iri koragwa ni anyivire. Itora-inĩ ria Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado Stephen Mugo ni muthuthuria wa mimera mithemba ya mbembe na ngano wira uria arutite kwa ibinda ria makiria ma miaka 30 agituthathaurira gitumi gia kwambatira kwa thogora wa muturire bururi-ini kuringana na uthuthuria wake. Kenya itiria igania na irio kiambiriria mbembe na ni tondu nicio tumenyeria kuria muno nicio turiaga muno mbembe. Kenya ithondekaga mbembe kindu 70 kwegana no cio tukothaga kuketha guku Kenya tukaria kana ko ni tukwendia kana ko ni tukaba imwe mabiu kana imwe kana ire turaria mucii. Mugo uria ni murimi wa ngoko na mimera ingi ogete thogora wa iguru wa urimi ni ucungiriirie gicunje kinene kia arimi gutiganiria indo iria mabandaga undu uria utumite amwe ao gwaka nyumba cia gukomborithia migunda-ini iria marimaga na ari monekana ni mekuona umithio. Kira gitumaga andu mathine make nyumba cia gukomborithia gukira kurima migunda ni ati urimi ni wagite umithio. Na riri thogora wa muturire wi iguru ataramu mugite ndurabatara mugunda munene amuka mugunda tagaka kamboga no gaguteithiriria kwivonia na kuvonia family yaku.
Riboti ya uthuthuria wa mubango wa irio thĩ yothe gatagati-inĩ ka mweri wa 11 mwaka ũcio ũrathirire nginya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2022 yonanĩtie andũ milioni 2.37 marĩ na wagi wa irio, bũrũri wa Kenya ũkinyitĩrĩra namba 3 barĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro marĩa kũratuĩka marĩ na wagi wa irio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũraritohĩrwo wĩna ciana irenda gũthoma, kĩbarũa ndũrathiĩ mũthenya, ũrathiĩ tuge maita 3 kwa wiki, na ũrarĩhwo magana 3, wagerie gũcibangĩrĩra ikarema. Maguta ma kũrĩa nĩ mahaicu, ona nyeni nĩ haicu, nĩ mũrona gũtirĩ na irio. Ũguo ũrĩa tũngĩenda thirikari nĩ ĩgerie mũno ĩgũithagũithie mwena-inĩ wa indo nĩgetha nginya mũndũ mũnini tona andũ aingĩ nĩ marararĩra. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩciria ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩfund agriculture sector. Mbere wa mbere nĩ kweheria igoti rĩrĩ rĩa irio, tondũ wa Kenya mena thĩna, na rĩu mangĩtuĩka nĩ mekwĩkĩrĩrwo igoti mũtu wa mbembe, mũtu wa ngano, mboco iria maragũra, maguta aria maragũra. Thaĩrĩra ya mweri ũmwe ya thirikari iria ĩkathĩkĩtwo kwa ihinda rĩa mweri ya gũcokia thogora wa mũtu nginya ciringi 100 kuma ciringi 230. Ataaramu marauga atĩ yaya kwaga gũka na kĩbonia gĩa gũtũra, na kwoguo nĩ kuga atĩ thirikari yũkĩte ĩgakora mũrĩkĩto yonekane ũrĩa ĩkũrigicũra thĩna ũyũ igũrũ rĩa ciĩranĩro cia kuha mũingĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa kambeini. Kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre kũbutĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya, na arĩa twaranĩirie nao na makĩria arĩa mathiaga ciĩbarũa makiuga ona kuona irio cia o mũthenya nĩ mũnyaka, na kwoguo mwĩboko wao mabocetie kũrĩ thirikari atĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ megwĩka ũndũ nĩguo mũtũrĩre ũthiĩ thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.